Gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ rĩ, nĩo already moĩkaine mena diabetes. Two out of three, they are not diagnosed na matiramenya. Koguo harĩ namba ĩyo ũragweta rĩ, ũhũre maita maita na 2. Wona andũ makĩrĩ ma 4 point something million. Yes, acio rĩu nĩ arĩa they are not diagnosed na matiũĩ mena cukari, ona matiramenya. Koguo namba ĩyo nĩ nene na ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga o hĩndĩ nĩ ũndũ wa lifestyle na ũguo twaregire kũrĩa irio cia mĩgũnda, tondũ twendaga kũgũra indo ciothe supermarket. Na ndirauga atĩ nĩ ũru kũgũra indo supermarket, tondũ no nĩ ũgũthiĩ section-inĩ ya vegetable no ũgũre. Ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, ona supermarket ĩyo rĩ, nĩ ũgũthiĩ woe ngwacĩ na ũrĩe, nĩ ũgũthiĩ woe ndũma na ũruge. Koguo andũ matige kũrĩa indo ici processed mũno. Niĩ nĩ ndĩaga indo, ndĩaga ndũma na ngwacĩ, no ingĩgũra ici tũgũraga na gũkũ rĩ, ndiguaga ci njega ta rĩrĩa thiĩte na kũu icagi-inĩ ngagũra. Rĩu haiko sawa. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũranotice ũguo. We nĩ ũranotice ũguo, mũndũ wa Nomenya. Ndwa ucago. No twarĩ nake agatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ irio iria tũrarĩa gũkũ taũni, tondũ ihandĩtwo na maĩ ma gĩko, cina nginya lead. Ciĩna heavy metals. Heavy metals. Njega. Na igatuĩka nĩ ũgwati. Ona nyeni iria tũrĩaga, tondũ ituagwo njũĩ-inĩ, igathambio na gĩko, na nĩ kũratuĩkaga nĩ ciatũire. Arabu rĩ, cia tene ithuĩ twahandaga tũtarĩ na bataraitha, Bataraitha. ndawa cia rĩu, nĩgetha ikũre narua na ikũre itarĩ nginya karema. Nĩ ũrathiĩ thoko ũgakora rũnyeni rũrũ, ũkamenya rũrũ nĩ ai, rũrũ ti biũ. Haya, ona mbembe ũngĩrĩa thikũ ici, mbembe cia kũhĩhia rĩ, Itirĩ mũrĩ ũrĩa ciarĩ naguo harĩ tene. mbembe twahinya gũkũ kona yathomoka karia ũguo, warĩa mbembe ĩyo ũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu thikũ ici ndiramenya nĩkĩ. Nĩ Problem nĩkĩ? mĩrĩmĩre. Nĩ tũrĩ tũkiuga andũ makĩ produce irio rĩ, nĩ harĩ nyamũ twĩtaga good farming practices, eh? Ũgakora ĩno ũragũra gĩcagi rĩ, tĩri ũcio bado wĩna minerals, eh? Ũgakora nginya quality ya ngwacĩ ĩyo kana ndũma ĩyo rĩ, ĩ igũrũ gũkĩra ĩno ĩngĩ ya taũni, tondũ menya ĩno nĩ ya mũciarithano. Koguo nĩ what we call genetically modified foods, eh? Na ti kuga atĩ GMO nĩ njũru, no rĩu rĩ, ũkoraga nĩ cirahota kũ thrive citarĩ na minerals ici ciothe no Ceceni hakuhĩ nawe.